Muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene matatũ kaunti-inĩ ya Laikipia Mwaniki wa Gĩcere augĩte thĩna ũyũ wambagia rĩrĩa matatũ yakuruhanio na mũtino mũnini wa barabara na mwene ndamenyithio, ĩgathitangwo na cira ũgatuo mwene atamenyithĩtio na nginya ĩgĩkinya gũtahwo ndakoragwo erĩtwo. Mũtego ũrerĩkana kwambwo rĩrĩa ndereba erirwo wĩra agathiĩ atanyĩte nĩ wĩra wa ũkui o ta marĩa mangĩ, ĩndĩ akinya akahobanĩrio nĩ ma-auctioneer, nyanake na mawakili na gari gatahwo. Tungeomba kama kazi ni mzuri, tungekuwa tumekiria hizo deni ya hiyo gari mtu ameshukua, lakini kwa saa hii venye iko atuhurumie tu. Mawakili makombinate force na ma-auctioneers, wambere mawakili maraoya cira magatwara igoti-inĩ, ona gũkorwo ngari yaku na ndĩũĩ kana nĩ yekĩte accident kana ndĩekĩte, cira ũgathiĩ na mbere gũtarĩ kĩndũ ũracabwo, na rĩa mũthia cira ũkaya kũgarũrũka tondũ we ndũthiaga igoti-inĩ, koguo jaji agatua on favor ya mĩkora ĩrĩa tondũ ndoĩ na wendo athire igoti-inĩ. Maugĩte thĩna ũyũ wothe umanĩte na kũgwa gwa kambuni nyingĩ cia insurance. Rĩu nĩ morĩtie matereba angĩ kwĩhũga gũkũ makĩhoya mawatho ma ũkui wa matatũ mathũrimwo werũ. Mbere-inĩ tũrarĩ na ma-insurance, tũrarĩ na Invesco ĩrĩa andũ a matatũ matũmagĩra, tũgĩkorwo na Direct Line, tũgĩkorwo na Amaco. Ũmũthĩ ũyũ insurance icio ciothe itiraruta wĩra, koguo nayo thirikari nĩ yarekereirie insurance cigwe na already members ngari ciao ciarĩ insured. Rĩu rĩ ũhoro ũcio rĩ matho mamwe marĩho rĩ nĩ ma hĩndĩ ya mkoloni, rĩu no tũrie wajumbe itũ rĩu marĩho magerie gũcenjia sheria imwe. Okorwo nĩ ngari rĩngĩ na accident rĩ makamba gũchunguza na makera mwene mũndũ ena cira, tondũ rĩu andũ marathiĩ na rĩngĩ na mũndũ nĩ kũhutia hutirio kana na mũndũ rĩngĩ nĩ mũkora, rĩngĩ mũndũ wĩna garage na ngari yaku kana rĩngĩ nawe agathiĩ agatwarĩra wakiri namba ya ngari na magatwara kesi igoti-inĩ na cira ũgatuo na mwene ngari we ndarerwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.